Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka Carol Ndemathio ti mũkenu ona hanini, na nĩ akorwo akĩaria arĩ na marũrũ maingĩ mũno. Carol arauga andũ makoretwo makĩmuorota nĩ ũndũ ũrĩa araikara mũtũrĩre wake kuma rĩrĩa mũthuri wake John Ndemathio akorirwo akĩhurũka mwaka wa 2019. Carol maita kwa maita gũkũ nenda-inĩ akoretwo akĩorotwo, being accused of dating even his husband's friends kana prominent politicians. Rĩu akĩonekana ku address ndeto icio, kuona andũ nĩ makoretwo makĩrema mũno makiuga atĩ nginyagia brother wa Ndemathio nowe makĩrĩ nake na ndũgũ cia kĩwendo. Carol arauga some social media users nĩ makoretwo matarĩ akenu makĩria nĩ ũndũ wa kũmuona atĩ no arathiĩ na mbere gũtwarithia mũtũrĩre wake despite gũkorwo akĩrĩ mũtumia ũtarĩ mũthuri, makĩria mũthuri wake famous ũrĩa wakorirwo akĩhurũka. Andũ rĩu makĩonekana ta makĩrĩ entitled nĩ mũtũrĩre wake ũrĩa akĩagĩrĩire kũwĩikara. Carol agĩkorwo agĩcokia ndeto ici kũrĩa akorwo akĩingĩra mũtambo-inĩ wake wa Facebook na akorwo akĩaria akĩrĩ na marũrũ maingĩ mũno. Carol erĩte acio makoretwo makĩmũbuata makĩria magĩbuata mũtũrĩre wake makĩenda kũmenya kana hihi she has moved on or why she is happy despite Ndemathio kũhurũka, akĩmera matigane na mũtũrĩre wake tondũ she is entitled to happiness despite mũthuri wake gũkorwo ahurũkĩte. Akorwo akĩandĩka na kuga si eti juu John alikufa sifai ku feel very nice ama ku move on, mĩario ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩrorio kũrĩ andũ aya makoretwo makĩrĩma mũtũrĩre wake makĩenda kũmenya gĩkĩ kĩratũma akorwo akenete ũguo na gĩgatũma akorwo agĩthakara ũguo. Makĩria aya makoretwo magĩ speculate atĩ kũrĩ na mũndũ ũkĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wake